Nĩ arata na famĩlĩ ya Charles Maina kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru makĩrũngana na mwĩrĩ wake nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner wa Molo magĩtetia kũrũgamio kwa mathiko make nĩ igoti. Gĩcanjama gĩkĩ kĩhanĩkĩte thutha wa nyina mũmũciari na ũrĩa matatũranagia kwambĩka cira akĩenda mathiko macio kũrũgamio nginyagia cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Ndaigua ruo mũno nĩ kuona atĩ ndĩragirio mwana ngathike ndaririkana mwana ũcio nĩ niĩ nderete na mwana ũcio nyina na ndarĩ na habarĩ rĩrĩa mwana akua nĩguo agĩa na bata. Gĩkuũ kĩa mwana ũyũ tondũ aragũthirwo nĩ nĩ ngari ya mĩrĩngai rĩu gĩkuũ gĩkĩ ndarora wega andũ aya marabuata gĩkuũ gĩkĩ tondũ wa tondũ marona ta nĩ kũrĩhwo ndĩrabuatĩra mbia icio cirĩ nĩ ekũrĩhwo haki yake icio nĩcio marabuata. Kũringana na Joseph Maina ũrĩa nĩ ithe wa mwana, matiganie na mũtumia wake mĩaka 14 mĩthiru na akoretwo akĩrerithio ciana ciake ithatũ nĩ cũcũ wao. Ndĩrahoya mwana ũcio rĩu ngiĩkĩte nake twĩna mũkũrũ, mamu wao amatigire marĩ anini, mareretwo nĩ mũkũrũ, na niĩ ngathiĩ kũmethera ũteithio kũrĩa ndathiĩ. Kĩndũ ndahoya, ndahoya tu ũteithio tondũ haha hũrĩtwo mbara nene, rĩu ndĩraigua mũtwe ta ũngĩthũka. Caro atũrĩte street-inĩ e cokora. Na Caro nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũrutĩte ũteithio wake. Caro ndararoragwo nũ kana ũ, mami nĩwe ũramũroraga na baba wao agathiĩ agetha ũteithio akarehe. Ona niĩ ndĩ ũmwe wa gũtwara nginya ũteithio kũu ũguo. Rĩrĩ Caro akua rĩ, nĩguo tuona andũ mareyumĩria nĩ tũrenda mwana wi, nĩ tũrenda mwana witũ. Mũnini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo Wafula Barasa akĩũria famĩlĩ kuonania njũng'wa na mũtumia wa Maina nĩguo kũhe mwana wao gĩtĩo kĩa mũthia hatarĩ ngucanio. Mathiko. Tulikuwa tunajua leo ndio siku ya, ya, ya mazishi yake kumzika, mpaka tulikuwa tumejipanga, ndio tumeona tumekuja hapa hivi, tunahuzunika sana. Riuma nĩ rĩenje gũkarugwo maũndũ maingĩ mbia iria tũthĩte nĩ nyingĩ rĩu ngarigwo atĩrĩ nginya mũtwe wakwa ndĩraigua ta ũngĩthũka andũ aitũ ũkai mũndeithie. Mũke mũtũteithĩrĩrie mwana aume mocarĩ tũgathike kũu kũngĩ twaragĩrĩrie. Mwana ehere mocarĩ atige kũbutha. Mathiko macio nĩ marĩkĩtie kũrũgamio na thengia ya mĩrũrũngano nginyagia cira ũrĩa nyina wa Maina ahandĩte igoti-inĩ gũtuithanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.